Aikaria matura matiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi matigĩtwo magĩtara hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mbura nene ya ũtukũ wa mũthenya wa Kiumia ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mũiyũro wa gĩkĩro matũra mamwe matarĩ mona na hau kabere, no hamwe ũyũ nĩ ũndũire ũtuĩkĩte gĩcunjĩ kĩa mĩtũrĩre yao. Were Kenya Power not aware that we had floods there? Were they not aware? Why have they done nothing about it? That is an example of what I'm talking about, of being left alone. Imekuwa so hectic. Huku kwetu tumekuwa tu na shida tu maji tu. Alafu hiyo sewage yenye kwa hapo kwetu ijatengenezwa. I wish ingekuwa imetengenezwa venye inafaa. At least ndio maji iendange vizuri. O mũndũ ũhutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ akĩhũthĩra itharaita o rĩothe angĩona kweheria maĩ, andũ amwe matonyetio ũgwati-inĩ ũyũ rita rĩa mbere nĩ waki wa nyũmba nene na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro na gũita ihũba cia gĩko na tĩri kũrĩa gũtagĩrĩire, na mũingĩ ũrauga atĩ mũkayo waguo ndũkoretwo ũgĩthingatwo. Wale watu wameingilia Ngong River kutoka Likoni bridge ambao wametupa takataka pale. Kukinyesha hiyo takataka inabebwa inakuja na maji, ikifika Enterprise Road inapata ile drainage system pale ni nyembamba, maji ni mengi na kuna takataka inafunga njia ya maji. Hayo maji yakifungiwa yanarudi tena kwa nyuma, yanaingia kwa factory yetu. Andũ ana nĩ marĩkĩtie gũkua mũiyũro-inĩ wa mũciĩ mũnene, arĩa nĩ hamwe na abithaa wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Kamũkũnji ũrĩa ũrageragia kũhonokia andũ ana arĩa marathereragio nĩ maĩ. Famĩlĩ 1,000 nacio citigĩtwo citarĩ na ũikaro. There are people who have been on the riparians. Ngong River here has burst its banks. We've been telling people you need to move. Now what we need to do, and this is our disaster chief officer, let's move those people. We have no choice because the weather forecast shows us that the rains are going to continue. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩtie a Kenya makorwo na ũbacĩrĩri tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mbura ya kĩmera kĩa njahĩ na ĩgũkorwo ĩnena nene gũkĩra ya mwaka mũhĩtũku. Wona yambĩrĩria rĩu ĩkehĩrĩria mweri-inĩ twerekeire wa kana, na matũra-inĩ mamwe mbura ĩkũringana nginya ciumia 2 cia mbere mweri-inĩ wa gatandatũ. Twĩbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akorwo nĩ kũhanda, akorwo nĩ kũmenyerera mahiũ, kana ona kwĩmenyerera ithuĩ enyewe. Mũndũ ũramenya ikaraga kũndũ kwĩna ũgwati wa gũtuĩkanga, kũrĩa rĩngĩ nyũmba imomokaga, kana ona mũgũnda ũgakĩona rĩngĩ nĩ watwarwo. No mwĩre ihinda rĩrĩ nĩ wega kwĩhũga tondũ mbura nĩ kuoneka nĩ gũkorwo ĩrĩ nyingĩ gũkĩra ĩrĩa twĩtaga ya kawaida. Rũhonge rũrũ rugĩte atĩ mbura ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa Kiumia rĩu no ĩgũthiĩ na mbere matũra-inĩ maingĩ ma Nairobi na gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, nĩ kamba kũhwa mũthenya wa kana mbere ya ĩcokereirie kwa ũingĩ wikendi, na yaya gũthiĩ ũguo na mbere kiumia kĩrĩa twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Mbura.